Asante sana wa on Lucky Dube wa Kenya. Etagwo Sammy K. Rwĩmbo rwĩtagwo Rakaruko. Uko namna gani kijana? Niko salama sana mzee. Bwana amekuwa mwema na mwaminifu. Ehe. Amenilinda vilivyo. Kabisa. Ukiniona hivi wakiona de Nyerere. Naona upendo wa Bwana. Upendo wa Bwana umenilinda. Okay. Rwĩmbo rwĩtagwo Rakaruko. It's one of my favorites. Yes. No niĩ njugaga atĩrĩrĩ. Gũtirĩ Ngai, gũtirĩ hinda Ngai ekũrakarũkwo na gũtirĩ hingo ekũhonia thĩ. Tũtangĩtĩkĩra gũcenjia mĩgendere na mĩthiĩre itũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ rĩu. Ũtangĩtĩkĩra gũtigana na mehia. Tondũ na mahinda marĩa marĩ ma tene ona hĩndĩ ĩrĩa Ngai arutagĩrwo magongona nĩ ciana cia Isiraeli, marĩkia kũmwĩhia macokanagĩrĩra meta rũrĩrĩ. Makahera. Makahera. Ti kũhera individually. Mũgacokanĩrĩra mwĩta rũrĩrĩ. Mũkahera. Wanyita. Nake arĩ igũrũ akaigua tha. Nake e igũrũ akaigua tha. Rĩu maũndũ maya mangĩ mothe rĩu tũreka rĩ, Ngai ndegũtiga kũrakara. Ngai no egũthiĩ na mbere na kũrakara. And let me tell you one thing. Ngwĩre atĩrĩrĩ, in fact ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ system ya Ngai ũrĩa ĩrutaga. System ya Ngai is very automatic. Very automatic. Gũtirĩ maũndũ Ngai atĩ thikũ ici atindaga atĩ akĩ-intervene. His system ĩkoragwo ĩ very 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 automatic. Ĩrutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩrutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Na ta rĩu thaa ta ici rĩ, ngũhe kaũndũ kahũthũ rĩ. Ũngĩgũrũkia haha tũngĩruta wĩra nawe rĩ. Yes. Ĩtiguo? Wĩgũrũkia tu. O ũguo na marakara maku. Ũhũre rũhĩ. Njaguo rũgwĩka atĩa? Especially twĩ haha. Twĩ haha ũhũre rũhĩ. Wagĩrĩirwo nĩ gũkira. Ũthiĩ na mbere na wĩra. Wambe ume onea ũrĩre. Nyambe nyume onea ndĩre. Njoke njĩke atĩa? Ũcoke rĩu rĩera-inĩ ũkĩhuhaga maithori. Mũthikĩrĩrio. Ndahũrwo. Wanyathiondo. Rwa mbica rũi mwĩrĩ. Wanyathiondo wa ngũtha. Kuma hau njĩke atĩa? Warĩkia wĩra ndũgũkĩhanga. Let me tell you. Nĩ ũndũ wa ũru ũcio ũngĩkorwo ũnjĩkĩte. Nĩkĩo igua ndakwĩra atĩrĩ, warĩkia kũhũra rũhĩ rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩgũkwambata kũrĩa igũrũ kwa HR. Ndĩmere atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ mũranengeria na mũndũ ũrokire mũndũ ndatigĩirwo nĩ kata nĩahũra ngĩ? Nĩahũra rũhĩ. Nĩahũra rũhĩ. Wĩtwo. Njũrie atĩrĩrĩ, kana nĩ ndĩrenda kũ prefer kĩndũ gĩtagwo charges. Nĩwanyita? Ngũrĩhe rĩu. Ĩhĩ, njuge ndĩrenda gũgũthitanga. Nĩwanyita? Thigari ici ikoragwo haha rũgongo rĩ, ikũgĩre. Nĩwanyita? Tupatane kotini. Wanyita. Nĩ ũndũ wa ũru ũcio wĩkĩte atĩa? Ndeka. Weka. Is the same by the way. Reke ngũteithie ngwĩre, is the same. Ũguo noguo maũndũ maoparĩtaga. Ona thĩ ĩno. Let me tell you, ũgũthiĩ kwa mũndũ ũiye. Wanyita? Yes. Wanyitwo ũhũrwo na mahiga, ũragwo. Ĩtagwo consequences ya ũndũ ũcio ũreka. Wanyita? Gũtirĩ ũndũ, for every reaction. Yes. For every action. Yes. There's a reaction. Yes. Wanyita? That's how the world operates. Wanyita? That's how the world operates. Ũguo nĩguo gũkoragwo by the way. Thĩinĩ wa ũru wothe ũteng'eranagia naguo na ũkahingithia. Nĩ harĩ consequences cia ũru ũrĩkũ? Ũcio no nginya akorwo tondũ twerirwo atĩrĩrĩ, mũndũ agethaga kĩrĩa ahandaga. It's as simple as that. Na njĩra nguhĩ nĩ atĩ ndũngĩhanda mbembe ũcoke ũkagethe maembe. Ũtithiaga ũguo. Ũtithiaga ũguo. Otherwise bũrũri wakwa ũhana atĩa? Gwitũ gũtirĩ na kaũru. No riũa. No riũa. Rĩ kũndũ guothe. Ũkiuga mawono nĩ imera na mahinda marĩa tugaga nĩ ma mwene nyaga. No nĩroneka mbura ĩrĩ igũrũ na mbura nĩ ĩkura. Ona kau kanini karaurire rĩ. Yes. Terere ũgĩthundũkĩte biũ. Na nĩ hega hau. Kwanza rĩu harĩa njikaraga rĩ, ũthundũkĩte nginya mĩrango-inĩ ya nyũmba. Ũikaraga ha? Ũikara ha ũthiũrũkĩte nginya mĩrango-inĩ ya nyũmba? Tũthiĩ na mbere. Ũikara na mũmathai ũyũ wĩtagwo ũrĩa Sagida wa gũkũ. Rĩu ũcio njĩraga atĩ mimi najua natokanga kwa Manyata. Ona harĩa njikaraga no tamo. Ngamũria atĩrĩrĩ, akanjĩra, na hau kakanjĩra wega akanjĩra atĩrĩrĩ, Saimo, sisi hapana oganga. Wewe naona hapa kila siku nakuja na nguo mpya na marashi. Sisi hapana oganga, hebu kenu mũno. No gĩko kĩu nĩkĩo kĩmũheaga rugarĩ. Kana ngĩrigwo atĩ gũkũ nakuo gwaku kũrakũra kĩrĩa rĩ, kũrakũra terere rĩ, karĩ kũ gũkũ wacomoka. No matũra me gũkũ macigĩrĩra ma Nairobi. Nĩguo nĩguo. Andũ maikaraga kũndũ bani he mũndũ twarutaga wĩra nake mahinda marĩ ma tene. Na nĩ twaumagaragio nĩ ngari, ũrĩa mũndũ maumagaragia nĩ ngari ta rĩu gũkũ maruta wĩra ũtukũ. Andũ matitwaragwo estate nĩ ngari. Kamũtwara nginya rĩu kũrĩa mũndũ aikaraga. Harĩa aikaraga rĩ, Nĩ twatonya tonyaga tũgatonya twaima main road tũgatonya tonya twatonya tonyaga twĩra atĩrĩrĩ nicukicieni hapa munimulikie twamũmũrĩkagĩra tũgatiga kũmuona ngari ndĩngĩthiĩ kana tũthiĩ kũrĩa athiaga ona ndangĩenda mũmenye kũrĩa arathiĩ tũthiĩ kũrĩa athiaga twamũmũrĩkagĩra ũguo ũkamũmũrĩkĩra agathiĩ rĩu mũgatiga kũmuona na matawa ũkaigua ndereba aiga atĩrĩrĩ huyo ni kama amefika hapo pengine atajipanga rĩu kũrĩa andũ maikaraga rĩ rĩu mũndũ wĩtagwo ũrĩa etagwo atĩa MC wa gũkũ ratũrie kũrĩa maikaraga nĩ marĩagwo nĩ nyamũ ici ciĩtagwo kĩrĩa hiti wa gĩtoero MC gĩtoero gĩtoero kũrĩa akungagĩra rĩ wĩteithie rĩ anjirie handũ akungaga nginya waya na nĩ kũinũka ainũka nĩ kũinũka arainũka akunga waya ũguo ndetagĩrĩra atĩ ahingũrĩrwo ngĩti ĩno arakunga arakungĩra kwene nĩgetha atuĩkanĩrie kuo niĩ ndĩkĩrĩ kũndũ ndaikaraga nyũmba rĩ yarĩ kanitha ĩgacoka ĩkagayanio na gatagatĩ na mabati no mwene nyũmba landlord rĩ mabati nĩ kũrogota arogotete ũguo nginya wĩ gwaku rĩ nĩ wonaga neighbor rĩu wambire gwĩkĩra gĩkathĩti hau gatagatĩ ũtige kuona neighbor ona ũngĩendire kũhoya cumbĩ weheragia kĩratathi ya kũnengereria tumetoka mbali tumetoka mbali wacha nikwambie tumetoka mbali andũ magĩkwĩrethera makwĩre kũrĩa tigo kũraria ũhoro atĩ wa terere rĩ mũndũ wĩ Nairobi ĩno akwĩre harĩa ambĩrĩirie rĩ na rĩngĩ arakũhe ũhoro wa Nairobi ndarakũhe ũhoro wa kũndũ kũngĩ kwa mũthuri wakwa atĩrĩ niĩ ndũĩ no Nairobi ũguo nambire gũikara kũrĩa gwĩtagwo Rakizama kũu ndaikara ndaikara kũu nĩkuo ndambĩrĩirie ĩĩ na nĩ nguaga atĩrĩrĩ niĩ kũndũ kũu kĩndũ kĩa mbere ndathire nyũmba ĩyo ndaingĩra oro ũguo rĩ nĩyo ndarigirwo ĩikaragwo nũ tondũ nyũmba ĩyo rĩ yandĩkĩtwo maandĩko mangĩ ma gĩcaina na maandĩkĩtwo na rangi ũtamenyaga nĩ ũrĩkũ atĩrĩ ũgĩcoka ũgĩthiĩ atĩa niĩ hĩndĩ ĩmwe ndokĩraga ũtukũ ndahingũria maitho rĩ ngona namba icio nĩ irathomeka ũkamũria atĩrĩ ciandĩkĩtwo atĩa waciona ũtukũ acithoma kaigua kwĩ atĩrĩrĩ na rĩu ĩmwe yarĩ thimũ yandĩkĩtwo kamũikia koyaga ndĩrĩ ũrĩa nĩmaikara niĩ noka gũkũ Nairobi oro ũguo rĩ ndambire gũikara handũ hetagwo Huruma nyũmba twetaga cia cũcũ nĩo twaikaraga na nĩkoragwo na mbũri anjĩtaga mwĩ Saimo ndahota ngua rĩtwa mani Saimo anjĩtaga mwĩ Saimo arĩa magana manana rĩu rĩ thikũ ta igĩrĩ rĩ ũgĩũka mĩici ĩkĩiya mbũri na hau rũgongo anyita rĩu rĩ cũcũ ciangenagia mũno na mwathani ta ũrĩa ahurũkire amũige handũ hega mũthenya ũmwe nyumĩrĩte rĩ wĩra rĩ ndainũka rĩa ndainũkire rĩ kwarĩ Saturday na ndiĩ kũndũ ndathiaga rĩu ndaikarĩte oro hau ngona cũcũ ahũra mbũri waya mwĩ Saimo amwĩre wakatene amwĩre wakatene atĩa yũkire tene mũno akĩnjĩra atĩ harĩa rũgongo kwa nyina wa Njaici rĩ kwaiya gũkĩiywo mbũri rĩu ndenda tũikara na kandeta gũkĩmemi tũikara nyũmba ĩno na kĩmemi ikara nyũmba ĩno kĩnjĩra atĩ tondũ nĩ inyuĩ mwĩna hinya rĩ niĩ ndikwenda gũtunywo mbũri woe mbũri ithatũ na kĩmemi oe inya ũraraga nacio arĩ mũcori ũcio rĩ ekaga atĩrĩrĩ reke ngwĩre hii maisha maisha ni mzuri sana rona ta rĩu ũmũthĩ na githĩ ti mweri igĩrĩ mweri igĩrĩ kwĩ mweri igĩrĩ na nĩ magana manana macio nĩ magaga kwĩ mweri igĩrĩ rĩ ũmũthĩ kwĩ mweri igĩrĩ akoragwo agĩgwĩtia mbeca cia mweri ũyũ rĩu ũũ tũrĩ rĩu ĩĩ nĩ ũtaikarĩte ũrĩa ũngĩ wa mweri wena nĩ ciakoragwo agĩgwĩtia nĩ cia mweri ũyũ nĩ arĩa tondũ cia mweri ũyũ arĩire 26 agũthingata agĩcoka mũne okakwĩra mwĩ Saimo rĩu we mwĩna kĩmemia rĩ mwaigĩra mũkũraga cũcũ na ng'aragu mwaigĩra mũkũraga cũcũ na ng'aragu arenda tĩini ũkamũria cũcũ tũragĩkũraga nakĩ na kwanja ndona nĩ kũruga ũkũrugaga atĩ ũkaigua kwĩra atĩrĩrĩ mũtakinete kĩndũ ciana ciakwa mũtinete ona gatwe mũtinete ũkamwĩra atĩrĩrĩ cũcũ ũmũthĩ akĩrĩ mweri 26 Kana mweri 22. Tuzo mothe kiri mweri 22. Rĩu akwĩra atĩrĩ, "Thĩ ndingĩmenya ngĩhurũkio nĩ mwathani rĩ." Atĩ mũnengere tũindo twakwa niĩ ndĩigĩre. Ndĩyage. Tene nĩ tene. Rĩu icio ararĩia cia mweri ũrĩkũ? Ararĩia cia wetatũ. Ararĩia cia wetatũ. Twaiguithanĩtie mũno, akoragwo e sawa. Nĩagũkĩragia nginya gũtaha maĩ. Make kana maku. Maku. Akũringa hingĩro ũkaigua agĩtana. Mũcaimo. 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 Nĩkĩ mathĩ? Ũkĩra. Nĩ kwĩna kĩ? Maĩ nĩ moka. Nĩngataha kĩroko. Ngaigua atwataha kĩroko. Ngaigua ũkĩnja andũ nĩ maĩ. Njũkĩre cũcũ. Okĩra. Koguo that was my first stage. Ngiuma hau ngĩthamĩra kũndũ gwetagwo Baba Dogo. Baba Dogo. Baba Dogo. Ni na hĩndĩ wokĩra ũkaigua kũnungĩte bũrũri ũcio wothe ũranunga thwiti. Nĩkĩ? Nĩ kĩganda kĩarĩ hau gĩtagwo anga kĩanga gĩa KSR anga kĩa andũ. Ndakĩmenya Okĩra rũcinĩ ũkaigua kũnungĩte wega mũno kũranunga thwiti. Guothe ũgakena. Ĩ tondũ hĩndĩ ĩno ĩngĩ kũnungaga iũndũ bani bani. Hĩndĩ kũranunga thwiti ũkaigua wega. Ngwĩre. Andũ maumaga kũraihu. Ũrakuo rĩ. Thĩna ũrĩa ndarĩrĩire kũu nĩ ũrĩa itarĩ ndarĩ. Toguo mũraiga Sangita ndethambaga. Kũu mũndũ athambaga na maĩ ma gĩkombe. Ĩni. Ũgĩkamenya kũrĩa gĩthiaga na mbere rĩ, maĩ nĩ mokaga once in a week. Wanyita? Once in a week magoka. Rĩu we rĩ, tondũ wĩ chari rĩ, we na githĩ to gũgĩkomera. Waigua inegene kũu tondũ nĩ njaruo ciarĩ kuo nyingĩ rĩ, na ndũraigua gĩkĩrĩa rĩ, ndũramenya nĩ maĩ irataha. Ndũramenya kana nĩ maĩ irataha. Omera. Omera piodi kam. Kwĩre. Amukeni. Wetha mũrata waku. Ĩrĩ ndethete my friend wetagwo Mwangi. Ngekĩra mĩtũngi ya maĩ tũgathiĩ gwetha maĩ. Wathiĩ gwetha ũkamĩhũra ũkahũra mĩtũngi ya maĩ buti ya ngari yake. Na gĩtĩ kĩngĩ kĩa haha thutha kahũra mĩtũngi wega. Na nĩgakua wega nĩgakuĩte kĩndũ mĩtũngi ta 15. Rĩu tondũ ndĩkĩrĩ o wika rĩ, mũtũngi ũmwe ngũkĩhũthĩra thikũ igĩrĩ. Ĩni. Wĩthambĩte ũkahũra nguo na ũgathambia indo. Ũkahũthĩra 2 days. Ngĩrĩ kahĩĩ kogĩ. Na gũthima. Tondũ maĩ marĩa megũkamũra nguo nĩmo gwĩthamba namo. Ngwĩre. Andũ mangĩkũhe rũgano mũndũ akwĩre atĩrĩrĩ, mburoti ĩrĩa ndaikaraga na ũrĩa onire na maũndũ marĩa acemanirie namo. Wetagwo gũcũnwo nĩ ini. Na mbeca icio no ciagaga. Icio cia cũcũ, akĩra andũ akinya ũkamwĩra, cũcũ ndigithia rĩu. Ndigithia. Nĩ twagĩikara nyũmba ĩmwe andũ atano. Na twarĩhaga 500 na twagaga 100. Rĩkwaga. Tondũ rĩrĩa wĩna rĩaku rĩ, niĩ ndirĩ. Exactly. Rĩkwaga tu by the way. Nake yarĩ o ya cũcũ. Ũcio nake okĩra rũcinĩ tene agatinda akĩhata hau nja. Nginya mũrĩũkĩra. Hi my friend, my friend yoka huko Nairobi ũguo rĩ. Ũcio nĩakomborire nyũmba. Ũcio nĩakomborire nyũmba. Nona ngurogoni. Ĩtagwo ngurogoni. Rĩu mwena ũrĩa wa kĩanda. Kũrĩa kĩanda biũ kũrigania hakuhĩ na rũĩ. Kũu gwĩ kũndũ gũkoragwo na nyũmba cia toro. Njake. Indo ciarĩhagio ka ciringi thata gũkoma. Nyũmba njake. Nĩ nyũmba njake. Ĩna kĩhingo. Hatirĩ na kĩhingo. To rumu ta icio na cio ciangĩrĩa. To rumu ta icio. Cia gendi. Cia gendi, nyũmba cia gendi. Ambire okaga agakombora kũu. Ciarĩ kĩndũ 50, ciringi 50 hau ũguo kũrara. Kĩndũ 50. 150. I remember 150. It was around 150 shillings. Na wĩ wika kana mũrĩ aingĩ? Ũkũheo nyũmba yaku. Ũkũheo nyũmba yaku. No anjĩrie mũtĩ mũthenya ũrĩa acomokire kũu, kĩrĩa kĩamũcomorire ndarera mũndũ. Tondũ nani ndanjĩrire. Tondũ nani ndanjĩrire. Na oka Nairobi. Agagwĩre, andũ maũndũ marĩa moneire gũkũ. Andũ rĩa kwĩra atĩrĩrĩ, akwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndoka rita rĩa mbere rĩ, ndiakĩambire gũikara harĩa Gĩkũyũ. Kũu ndokire ngĩkombora kwa mũthuri wĩ hau. Niĩ kũu ndianinire mĩeri ĩrĩ. Amũria nĩkĩ? Mũthuri ũcio ti mũrui. Nĩkĩ? Na nĩwe mwene. Nyũmba icio. Nao nĩkĩ ekaga? Nĩwona nyũmba ĩrĩa yaga mũndũ? Nĩokaga gũkoma akaima gwake arama na mũgondoro ĩrĩa ĩtarĩ mũndũ aramĩre ĩyo Nĩkĩ? Acoka atinde akĩhũra mabati kũu na mateke. Nĩkĩ? Mũthige na toro mamũria akamwĩra mũndũ agake ciake ũguo andũ atũrĩku takĩ ũhoro arandirwo nĩ mũtũrĩku takĩ o mwathiĩ kwaria ũkarũgama akona nyito akwĩra atĩrĩrĩ ũkoragia atĩrĩrĩ mũngai nĩwe mbei ya ibati Yake, ndakĩmenya itaragĩaka. Ndũraka ũguo nĩ niĩ ngĩakĩte korwo ti ũguo wĩre thoguo agwakĩre ndirĩ thoguo mũndũ ũcio ndakũruma ndakũruma Hawa nataka kĩmũria kĩũria kĩngĩ. Ah, wako wako atakangi mchezo atienda ithako by the way. Ah, aroka kuwa na nĩ nyũmba na nĩ cia mabati nĩ athama athama gwake na athama na mũkondoro Oka ũkomeo vacant. oka ũkomeo vacant atinda kuwa akĩhũra mateke mabati na Arĩrio. arĩrio nĩ mũndũ mũkomagithia toro Ndataragwo. mandirwa waru kwanja amenya kwanja ũngĩkorwo nĩ mũgianaga Ĩ kũrĩha renti. kũrĩha renti ambĩkaga cua no wathiĩ ĩ na mũthiko mũthia atĩ ti mbara ĩyo nene Ya heho. kabara kanini ũguo gakũnduo mũthia mũthia rĩ Ũkona weherie ndikwenda kethiĩ. ũkona ĩhĩ ndikwenda ũhoro ũcio wanja nisonge nĩ ũrĩa mũtindĩkanire nake Gũkũnaganagia rĩrĩa wĩna ageni. geni akũnagania hĩndĩ ĩrĩa wĩna ageni Ogo ataimire mwanake ĩyo wena ũthĩ agĩtaima mwanake mwanake ndarĩhĩte rent mwanake akĩigĩrĩra ngima riko jiko-inĩ anyita Hau nja. Ĩ nyũmba thĩiniĩ kĩgĩra ngima riko agwĩcia ndiũĩ kana nĩ arugĩte nginya mboga ĩ arugĩte nginya mboga Ĩ we no gakima rĩu aikũrũkie. rĩu nĩ gakima nĩgetha ikare thĩ atĩa arĩe kwa mũtino kana kwa mũnyaka rĩ boy ĩngĩ Fred ũyũ rĩ agĩũka akĩmwĩta magĩcomoka makiuma kĩ Nja ya ngĩti. nja ya ngĩti landirodi nake agĩtonya kwa mwanake akagĩa ngima na nyeni akĩingĩria gwake akĩingĩria no nginya ũngĩthama Ndũngĩingĩra kwa landirodi gwetha. Ndũngĩingĩra kwa landirodi gwetha ndũngĩingĩra no mwanake ũcio nĩaigaga atĩrĩrĩ acũthia mwanya-inĩ rĩ ĩtondũ acũthia kwa landirodi mwanya-inĩ ambarigwo nĩkĩ gĩathiĩ rĩ tondũ athire agĩcũthagia o nyũmba nyũmba ĩgũkĩrora mũtaranda-inĩ ũcio no nĩ acokire agĩcũthia kwa landirodi wanyita acũthia kwa landirodi rĩ nĩonire ngima ĩyo na nyeni ciĩ metha-inĩ landirodi akĩrĩa Na nĩ ndũngĩthiĩ kuga ngima nĩ yaku. Ũgĩigua Nyeni ici nĩ ciakwa. Wacha ũhũrahũrĩre landirodi ũtarĩhĩte na ndũmũrĩhĩte wamwĩra nĩ rũgano rũrĩkũ ũramũhe. Asante sana. Ndamũĩ ona hakĩrĩ mũini wetagwo Gathe wa Njeri ũndiũĩ kana nĩ Gathe wa Njeri augĩte atĩ ingĩkũnengera wakwa ndũngĩnina mathaa matatũ ũteitĩte kana ũnjokerie ũteitĩte ti kũnjokeria ũteitĩte ona we ũrenda gũikara na kĩrĩa rĩu kĩu kĩraheanwo hau we understand mũndũ waku mumenye na umenye raini yaku warĩkia kũmenya raini yaku tiga ũtinda ũgĩkompea na andũ by the way live your life by the way live your life maũndũ macio nĩ ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia ikara rĩni yaku ikara rĩni yaku live your life ona wa interact na andũ rĩ tiga kwenda kwĩ force kũrĩo tondũ wa rĩrĩ he ũndũ ũmwe niĩ ngwĩra kĩoi na nĩ ngũkwĩra mũndũ ũgwĩtwo Chef Gathemba ngwĩre atĩrĩrĩ one thing yes ndauma hana twatigana nawe ndũĩ kũrĩa thiaga hau nĩ ma nĩ tiguo ndũĩ kũrĩa thiaga onokorwo nĩũĩ harĩa njikaraga rĩ ndũĩ kũrĩa ngeraga ĩĩ hau nĩ ma wanyita ĩĩ niĩ ndiũĩ kũrĩa ũrageririo ndũĩ kũrĩa ngeraga nĩ tiguo na no ũkorwo by the way hokoheka mũndũ karaitirwo handũ na wenda ngũre ndaumĩra handũ menyaga nĩ thiaga gũita andũ thiaga moya andũ nduka-inĩ wanyita ngamaiya You don't know. You don't know. Ndũĩ tũcemanagia na ndarĩkia kumĩra haha. Ndiũĩ mũthiaga kũhũra ndiru irĩkũ. Ndũĩ tũrahũra ndiru irĩkũ. No korwo ndarĩ ndiru-inĩ ya Kemsa. You don't know. Kana ndiru ingĩ cihũragwo cia Kenya Power na kũrĩa kũngĩ. Yes. You don't know. Yes. Na ũrenda gwĩkombea na niĩ na we twatigana we nawe rĩ wacomoka haha rĩ we wathiĩ kwa mũkaguo wathiĩ toro. Niĩ no korwo nyina wa mbũrũ nyonire 6 am in the morning. Kana nĩ gũkũigua na akũiguĩte arakuona. Kana njigua gũkũ na wega nyina mbũrũ ndũrĩ ndutaga wĩra gũkũ. Kana agakorwo atĩrĩrĩ, agakorwo atĩ aciragia gũkũ. Ndutaga kwa Jesse. Angĩigua kameme aciragia no. Atakĩrĩ niĩ itakĩra guo ndakinya mũciĩ. Kũkwĩraga atĩrĩrĩ, no korwo anyonire 6 am in the morning. Yes. Nanyita. Tũgũcoka tũtũngane o ha. O haha. O gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Let me tell you one thing. Na nĩ ngwenda gũkwĩra. No korwo nĩ ũkwenda kũmenya thĩna ũrĩa ĩkoragwo ĩhana rĩ, mũthenya ũmwe ũrĩũkĩra. Wokĩra rũcinĩ mathaa 24 na maya. Na mana. Na mana. Ũingĩre handũ twĩtaga harĩa twĩtaga rĩrĩ, harĩa twĩtaga survey. Mona hamũkĩra ha Jesse etagwo Horoscope. Nĩgetha ndũgakĩhũrwo nĩ aici rĩ, ũrũgame hau na ngari yaku. Wanyita? Ũrũgame mwena wa Jesse, ũmehoe ũmere atĩrĩ we nĩ research ũrenda gwĩ? Ũrenda gwĩka. Ũrenda gwĩka. Ũtonye hau thaa 3 cia rũcinĩ. Wanyita? Wĩtiranie ũguo na ngari yaku, na ũgĩkorwo ũkuĩte indo ciaku cia kũrĩa, na okorwo nĩ ũgũkua kamera ũkue kamera na indo cia kũrekondi. Wanyita? Ũgoka na analysis ũnjĩre atĩrĩrĩ, atĩ Caimo gatagatĩ ga thaa 8 na thaa 9 rĩ, gũtirĩ ngari ĩrageria Thika Road. Ngũinamĩrie ngũhe mbia. Ngũhe mbeca. Ũnyonie na evidence atĩ between 2 and 3 PM at night AM hatirĩ ngari ĩrageria Thika Road. Andũ acio makoragwo magĩthiĩ kũ? Biacara. Thaa 9 cia ũtukũ na nĩ kũigua ndakwĩra atĩ ndiga gwĩkompea na niĩ. Tondũ wa rĩrĩ we ũkomire wakoma wakoma. Nĩ tiguo? Wakoma. Nĩ tiguo? Yes. Wokĩra thaa 2:30 nĩgetha ũthiĩ biacara-inĩ yaku. Hĩndĩ ĩyo we nawe rĩ, uma biacara-inĩ yaku rĩ, ndũramenya kĩrĩa ngwĩkaga. Na no korwo nĩ thiĩte Arusha na ngacoka. Nĩ possible. Nĩwanyita? No korwo mũndũ athiĩte Arusha na agacoka, na mũndũ ũcio nĩwe ũrenda gwĩkompea nake. Tiga gũtengerania na andũ ũkũrĩra njĩra by the way, na ũhĩngagwo wagwa ndũhotaga gũkĩra. Nĩ marĩa ũgũkorwo wonete. Nĩ ihĩnga rĩrĩa ũhĩngagwo, tondũ wa ihenya rĩrĩa ũkoragwo ũteng'eranĩtie na mũndũ ũcio, wahĩngwo ndũhotaga nginya gũkĩra. You never rise up again. Koguo rĩ, korwo kwahoteka mũndũ aikare rĩni-inĩ yake, wĩthime, tiga gũteng'erania na arata aku, tiga atĩ kũigua atĩ anga Chef Gathemba wa Nyathiondo nĩ arakire. We nawe rĩu ambie gũteng'erania na marũni anga mangĩ. Ndũramenya no ũkorwo ithe mbaĩ nĩ aramũgaire mũgũnda arendia. Kana ndĩrakora na gwatigĩtwo indo ici ũiguaga cigĩtangathwo nĩ kĩrĩa. Nyamũ ĩno ĩtagwo na indo iria ciatigĩtwo tene. Guka wanyu arĩ na indo na atigĩte andĩka kĩara hau. Arĩ na bilioni 2. Kana ũkorwo nĩ ũhoyaga ngoma, nĩ ũrambirie kũhoya caitani Illuminati. Na ũraheo mbia kũu. Ũcoke nyambie gũteng'erania nawe. Ũrateng'erania na mũndũ ũraheo support nĩ ngoma. Mũndũ wĩ kwa Illuminati na Freemason. Kũu nĩ kwa arĩa aragĩra mbeca na ciondo iria ciagĩragwo gũkĩrĩa. We, ndũtigane na andũ by the way, you don't know them. Na ta rĩu rĩ, we kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ Thubukia. Thubukia. Nĩ gwitũ nĩ Gatũndũ. Nĩ ingĩkwĩra ta rĩu ume haha ũthiĩ Gatũndũ nĩgetha woe ngari cia gũthiĩ Thubukia ndũngĩmenya kũrĩa ũkũcirutia. Ona ndiũĩ. Wĩ Gatũndũ, wĩ Gatũndũ ngwĩra atĩ ĩka ũguo ta ica ngari cia Gatũndũ ĩ. Wakinya Gatũndũ taũni rĩ, woe ngari cia gũthiĩ Thubukia. Ndũngĩkora ngari ya Thubukia kũu. Gũtirĩ. Gũtirĩ ngari ya Thubukia. Ngari ĩrĩa ũngĩenda kwĩhia ĩngĩgũkuĩrĩria na kwanyu nĩ ya Naikuru, yugaga Naikuru. Ndiugaga Thubukia, yugaga Naikuru. Ũcoke ũnjĩre atĩrĩ, angĩkorwo ngari cia gwitũ itiũĩ kwanyu rĩ, rĩu niĩ ndĩrenda gwĩtua atĩ ũrĩa ngũkũmenya we. Tũcoke atĩ twambie kũbicana nawe. Wa mbere ndiũĩ guka gua rĩu. Nĩ tiguo? Baba wanyu ona ndimũĩ. Mũndũ ũrĩa njũĩ ũkwĩgiĩ nowe. We mwenyewe we. Wĩtagwo wĩtagwo Chef Gathemba. Iyo na mũtumia nĩ gũkwĩra ngwĩraga nĩ ndĩ wa ndũĩ kana nĩ ndĩ. Exactly. Ndacoka ndaigua atĩrĩ atĩ nĩ ũrakire. Rĩu rĩ niĩ nani ironda cia nda rĩ, ciakĩnyita kana nĩ ũracenjirie matakaya. Ironda cia nda cianyita ĩ. Wanyita high blood pressure ya batai. Tigana na andũ. Wacha nikwambie ona kwa Ngai, let me tell you one thing. Yes. Kwa Ngai, kwa Ngai no tũkaigananĩra. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ. Tũkaigananĩra tondũ mwaki wa gwa caitani nĩ ũmwe. Koguo tikamakania ũrĩ na mbia cigana gũkũ mwaka ũmũigana. Kũu no guo tũkaigananĩra. Thĩ ĩno tũtikaiganana. We will never. No ta ciana cia moko tũtingĩiganana na tũngĩenda. Reke ngwĩre mũthuri ũyũ. Ngwĩre atĩrĩrĩ, kwa Ngai okorwo ũgathiĩ mwena wa Ikenero. Ĩkũrĩa Ngai arĩ. Ĩ na kũu kwĩragwo gũtigakorwo mũtumia kana mũthuri. Thank you. Yes. Rĩu kũu reke ngwĩre, kũu ndigũkũhitha. Kũu gũgakorwo tũiganaine ithuothe. Ithuothe. Ĩĩ. Nginya Mother Teresa na Pope na arĩa angĩ magathiĩ kũu. Wanyita? Tũgakorwo tũiganaine ithuothe. Ithuothe. Arĩa magathiĩ mwena wa kũhĩa rĩ, Onao. ta gathubarĩ. Arĩa magathiĩ mwena wa kũhĩa rĩ, magakorwo maiganĩire, ah! Na gathuke mũndũ. Magakorwo maiganaine. Cio matingĩona matu-inĩ. Acio magakorwo maiganaine. Anyita. Kũu nokuo tũkaigananĩra. Thĩ ĩno gũtirĩ hingo tũkaiganana. Na nĩgetha ngwĩre thĩ ĩno tũtikaiganana rĩ, ũngĩnengera mũndũ ciringi 1,000 rĩ, Yes. mũndũ wĩna thĩna akwĩre niĩ ndirĩ ona 10, Ĩĩ. ndirĩ ona kĩ, ũmũnengere 1,000. Hacoke honge ũngĩ ũcio atakũrĩte, ũmwĩre atĩrĩrĩ, niĩ akwĩre niĩ ndirĩ ma atĩa kana kĩ ndirĩ nginya kĩhũri na ndiramenya ngwĩka atĩa, nake ũmũmbe 1,000. Ĩĩ. Ũthiĩ ũrore ũrĩa mekũhũthĩra mbeca icio nĩguo kĩmera tũtiganaine, tokorwo nĩ tũiganaine mangĩhũthĩra mbeca icio ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Ũgũkorwo ũmwe rĩ, kĩndũ kĩa mbere mbere akinyĩte rĩ, kũringana na mathĩna make rĩ, na nĩ egũkwĩraga rĩ, amba ikara thĩ agũtha ikombe igĩrĩ cia ciringi 30 cia seneta. Aruta ĩtagwo kũruta circus. Ũcio nĩguo uma thĩna ngora namba ĩmwe. Atĩ nĩgetha ahote gũcibangĩra rĩu. Nĩgetha ahote kũbangĩra. Ndũngĩiganania tondũ tũtirĩ hingo tũgeka atĩa, tũkaiganana, tiga gũteng'erania na andũ. Acha biũ. Ikara maica maku. Ona ngari cia safari rarĩ cia kũra rĩ, ciothe ikinyaga ciĩ namba ĩmwe. Warĩ kũrĩa itakinyaga. Ũyũ ũkoraga ĩmwe by the way ona nĩyoraga nginya mwene. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩyoraga nginya mwene. Na ĩngĩ ĩkahĩtia nginya njĩra ĩkaga gũthiĩ kũrĩa gũgũthiagwo. Ĩĩ, ona he ĩngĩ by the way yaumĩrĩire Nyĩrĩ. Na hĩndĩ ĩyo cietereirwo haha Uhuru Park. Ethereirwo Naivasha. Ngiumĩrĩra Nyĩrĩ. Aumĩrĩra harĩa Kĩng'ong'o. Na etereirwo Naivasha. Arige goka ĩga finishing line keha. Ũguo rĩ, ũguo noguo tũtariĩ. Twakũra tondũ twaciarirwo mwaka ũmwe na tũgĩciarwo mũthenya ũmwe rĩ, ona twakũra tũtigakinyanĩra. Ĩĩ, tũtingĩkinyanĩra. Tũtigakinyanĩra na tũtikaiganania ihenya. Na mathĩna marĩa tũkoraga bara nĩ matiganĩte. They are different. Yes. They are different. We ona kũrĩa ũkũrĩire, environment ĩrĩa wĩkorete, maũndũ marĩa ũtũnganĩte namo, kwĩna maũndũ ũcemanĩtie namo magakũhandeni, mangĩ by the way warĩ handi magĩgũ-softeni. Ithe nĩ ũgũthiaga. Ĩĩ. No mũtwarĩte mwarĩ o njĩra oro ĩmwe. O mũndũ nĩ atige ihenya. Wacha biũ by the way my friend. Wacha biũ achana na watu. Ici Reke maica yako. Reke mũndũ agere njĩra yake tondũ ndũmũĩ. Na gũkũ Nairobi ti kũndũ kwa macindano mũthuri. Atĩ waikara thĩ atĩ tondũ wĩ mwanake atĩ na mũrarutanga wĩra ngakũ. Atĩ wona mũndũ atĩ aigĩrĩra atĩ aranyua atĩ Glenfiddich 15 years. Yumaga ngiri 15. We nawe ũrenda kũgũra ta ĩyo. Njohi. Ĩni, ũrenda kũgũra ta ĩyo. Na ndũramenya mũndũ ũcio by the way no korwo cia Safaricom kĩndũ ta 3% nĩ cia ithe. Na no koya mũcara ũkagũra ngiri wa mĩtandatũ. We nawe baba wanyu by the way arambatia mũramba na hurubarũ. Twarĩre ng'ombe ĩrĩa ĩngenu. Na nĩ ũroretwo igũrũ kwanyu. Tondũ nĩ okire Nairobi. Ũrona ng'ombe ĩkĩrĩa mũramba. Baba wanyu ũkũmĩkuĩra hurubarũ. Amĩambatĩrie. Nĩgetha arore kana nĩ kũruta gĩkombe kĩmwe kĩa iria. We wĩ gũkũ Nairobi ũkĩnyua Glenfiddich atĩ tondũ anake a rika rĩaku Nĩ maranyua. na arĩa mũrarutithania wĩra nao atĩ nĩ magũraga mũcinga ũcio. Raundi ĩmwe, raundi ĩmwe maikara thĩ, raundi ĩmwe atĩ ĩroka ngiri 13. Na niĩ na ndagĩka cigana ĩ metha-inĩ ĩtanathira? A single round ĩroka 13,000. No tondũ acio nĩo mũrutaga wĩra nao rĩ, ũkwenda kwĩiganania. Gũtirĩ hingo mũkaiganana by the way tondũ rĩrĩ, ũcio no ũkorwo aranyua ũguo tondũ brother yake nĩ mũnene gwa Kenya Airways. Ĩĩ, kana akorwo majuu. Baba wao ena nyũmba na gũkũ gwĩtagwo kĩrĩa Kariobangi. Arĩhagia. Na Rwaka arĩhagia. Koguo nĩ marĩ percent magĩraga o mweri wĩ ithe. Na akaĩra ithe no ekũheo kĩ? Ona mũcara ũyũ mũrĩhagwo ndathiaga kũrora bengi. Na no athiaga kũrora bengi. Koguo no ũkorwo we ena mbeca enacio. Wanyita? Nyingĩ ona gũgũkĩra. We nawe maitũguo kũrĩa kĩrĩa rĩ. Kũrĩa gĩcagi rĩ. Arahuha ngũ cia mĩkũngũ gũkũ tondũ nĩ mĩigũ. Akorora agoka kũnyitĩrwo nĩ cũcũ wanyu. Tondũ ngoro ĩrenda kuma. We gũkũ nĩ gũkenia andũ. Wanda. Ũkĩragwo igũrũ nĩ ndogo ya cica. Ngwĩre. Mũndũ kwenda emenyerere na ũmenye lane yaku. Know your lane. Hii mambo ingine yote ni for shisho for show. Maũndũ ma mwĩyonania. Ma kwĩyonania tu ũtambũrwo. Tiga kwenda gũtambũrwo. Amba ũmenye mũthima-inĩ, menya harĩa wenjirwo we. Ririkana kwanyu Subukia. Uririkane kwanyu Subukia. Wona Simon acenjia ngari tigana nake. Tigana nani by the way. No korwo baba nĩ arendirie kĩaya gĩake gĩkoragwo Rwaka. Mũragaĩrwo. Tũragaĩrwo ndĩracenjia matakaya. We na ũtinde gũkũ ũraiywo kĩrĩo nĩ nda. Ai, mũrenge mũcara. Ũthire gũkũ ũkĩrĩo nĩ nda. Ũkũrĩo nĩ nda tũ. Na reke ngwĩre, ihenya rĩu ndakwĩra, ũngĩteng'erania na andũ, wahĩngwo ta maka ndũkĩraga. Igwa rĩu. You watch them. Rĩu wĩroraga tondũ ndũhotaga gũkĩra wĩroraga rĩu ũmeroragĩra rĩu makĩbuĩria. Wĩ thĩ. Wĩ thĩ na ndũngĩhota gũkĩra rĩngĩ. No woirwo nĩ mũndũ. Ũkanateng'erania na andũ by the way. Ndũmenyaga kũrĩa mũndũ aumĩte. Ĩno nĩ Nairobi no igua kwanyu nĩ Thubukia. Mahota gũkorwo nĩ inyuĩ mũrĩmaga ngano kũu. Nĩ igukagua amũtigĩire ĩka mata 400. Baba wanyu tondũ marĩ ihĩgĩra kĩgaĩrwo ĩka 200. Inyuĩ na inyuĩ tondũ mũrĩ atatũ na ndarĩ aramũgaĩra. Ũguo no ngano mũrarĩma kũrĩa. Njoke njũke ndĩigananie nawe na ndiũĩ kĩrĩa wĩkaga Thubukia kwĩ mbia ciumaga na kũu. Na atĩ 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 cebu wa Nyathiondo. We ndĩreiganania nake. Na niĩ maitho harĩa gaithece arahuha mĩkũngũ gwakagwa. Akĩgeria gwakia mwaki. Oka kũhurutĩrwo nĩ andũ. Geria gwakia mwaki. Mũndũ nĩ atige, mũndũ nĩ amenye kũrĩa umĩte. Kĩndũ kĩa mbere nĩ ũngĩkorwo na mbica ya kũrĩa umĩte. Rĩu ũkoragwo na mbica ya kwanyu. Kũrĩa umĩte. Na ũrĩa andũ anyu maikaraga. Na thĩna ũrĩa mwana arĩa ũgĩkũra. Ta maka maũndũ mangĩ ndũngĩka. Ndũngĩka. Ndũngĩiganania na andũ. Ndũngĩitanga mbia ũguo wonaga andũ magĩitanga. No tondũ tũkaga gũkũ tũkamba tũkahumbĩrwo nĩ gĩtambaya. Rĩu ndũrĩ ũndũ mũnene wonaga. Na no akenda kuoneka wĩ wa Nyairobi. No akenda kuoneka wa Nyairobi. Tũririkanagie wĩ wa Njebi. Na kwanyu njogu yagwa ĩgwaga riko. Na ndĩrenda kũruta aciari aku na kũu. Tũririkanie ũguo. Ona twaikara thĩ. Na nĩ tũgũkũ understand. Ona hatakĩrĩ o nginya ũthiĩ, no nginya ũtinde ũkiuma andũ thutha. Nĩ wega kuma andũ thutha ũkaigua ũrĩa marauga. Tiga ithinda no wĩra nĩ wa gũgũcuka. Mahũrĩre. Gũgũcuka. Ũgakorwo hamwe nao. No ũkamwĩra atĩrĩrĩ, mũthuri, atĩ ngoro ĩkĩrĩ na wendi. Mwĩrĩ nĩguo ũtarĩ na hinya. Ngwendete kũgũra kĩnyuo ta kĩu no rĩu niĩ ndaririkana gwitũ nĩ kũrĩ. Naonaga ma ndĩmũikarie. Wagia atĩrĩrĩ, no ũnyue coti igĩrĩ cia Njaga Maica. Ciumaga mana. Ũkũnyua coti igĩrĩ cia Njaga Maica. Kĩnyuo kĩu wagũra kĩa 15,000 niĩ ndingĩkinyĩria. Gwitũ njogu yakwa ĩgwaga kwa mami riko na ndĩrenda kũmũthambia. No thiĩ ũnyite ngiri ciaku 15. Ũigĩrĩre njohi. Ũigĩrĩre na arĩa ũrakenia ona matingĩkũririkana rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ. They won't. They won't. Ona matiririkanaga nĩ ũragũrĩte hwaĩ. They won't. Na shida na Kama andũ we ikaranio nao, yes. It's okay. But know your limits. Mathome basi. Ĩni, know your limits. Tondũ ndũĩ mũndũ ũcio by the way. Nyonaga andũ maturĩtwo nĩ nda kwanja mũndũ aiguaga mũndũ nĩ araka. Agaturwo nĩ nda. Ũraiga atĩrĩrĩ, abana ndagĩkorwo nĩ araka na tũrutaga wĩra nake gwa kayũ. Kwanja hĩndĩ augaga gwa kayũ. Na tũrĩ arenge mũcara aruta mbia. Agĩkorwo aruta mbeca, aruta mbeca kũ. Tirĩ kuna kitu kama we nĩ ma nĩ sawa. Ndũramenya kana nĩ rũni oete. Ndũramenya kana kwĩ biacara ekĩte atĩ. Ndũramenya kana ena mũndũ wĩ rũraya ũramũhe mbia. You don't know. Ndũĩ kana nĩ indo cia baba ao maragayanire, baba aramagaĩra. Kana ona akorwo nyũmba ona tiwe ũraka. Ndũĩ kana ndũĩ kwĩ indo cigagwo in trust. Rĩngĩ ta rĩngĩ thoguo nĩ akuire agatiga indo ciake in trust. Kwa hakinya handũ mũkerana atĩrĩ indo ici rĩ na kwarĩ na mbeca bengi rĩ, reke rĩu tũciunane. Mũkaiguithanĩria. Ũkaneo ciaku. Ũkaringwo ngũ 15, 15 million. Ũkanengerwo ngiri 15, milioni 15. Ciarĩ cia thoguo. Na tondũ tũkĩrĩ ũguo na tũrĩ arenge mũcara rĩ, ũngĩka atĩa? Nĩ twambĩrĩrie gũgĩaka, nĩ ũgũikara ũguo ta mũndũ ũtarĩ mwa kĩndũ. Na wambie ũgaka nyũmba, wambie ũkomborithio nayo tũbeca handũ. Ndĩrona kana ũgĩake gwaku wa gũikara. Handũ ũtarĩthingagĩrwo mũrango. Githĩ ũkuona? Na nĩ ndona ũguo. Ha? Wathũkĩrwo nĩ nda hau rĩ, ũhũragĩra mũndũ ũgwĩthora ũkamwĩra nĩ wagĩa na ngaci. Te ngaci ĩno. Waga toto. Ngaci ĩno ndiramenya, ona ndaingĩra ũguo ithaa rĩa mbere nĩguo ĩroka. Tamakandirete kĩndũ ndarĩ o gacothĩnji harĩa rũgongo. Rĩu gũrũkĩra wĩ mũtwe waku. Tondũ rĩu Saimo rĩ, Saimo nĩ araka. Aracenjirie ngari. Ona nĩ arekĩra wega mũno nowadays. Arekĩra cati njerũ njerũ cia takĩ. Cati njerũ njerũ cia takĩ na kĩratũ gĩa kĩrĩa kĩa ngothi. Kĩa 18,000. Nĩkĩo arekĩra. Warĩho nĩ ndoka gĩa ngaci. Ũnyitwo nĩ depression. Ũkambia kũhang'ania gũkũ guothe ũgethaga kũrĩa ũrayo kũheo rũni. Reke ngwĩre. Ĩĩ wetha rũni. Akwa matikĩrĩ na thĩna. Ũrĩrengagwo ũgathũka mũtwe. Ũgĩteng'erania na andũ. Wĩbange. Hĩndĩ ĩyo gatagatĩ-inĩ ka mbeca icio woire rũni rĩ, no wambire gwĩcokeria ngatho. Ĩni, endaga wĩre andũ ũma. Onokorwo mwĩ ngurubu-inĩ icio na mwandĩkĩtwo. Agakwĩra mũndũ akamwĩra niĩ rĩ, niĩ kũrĩa nyumĩte niĩ gũtinjĩtĩkĩrĩtie as of now. As of now. Ngorwo ngĩikara rĩu maica macio. Mũrenda twĩke atĩa? Tũikare. Tũikare. Wanyita. In the meantime reke njikare niĩ harĩa. Reke ndĩthue harĩa ngwĩkinyĩra. Reke niĩ ndĩthue harĩa ngwĩkinyĩra. Niĩ niĩ njohi icio ndũrũ rĩ. Niĩ wa mbere nĩ ndaigire ndingĩhotana nacio thaa ici tondũ wa gwitũ ũrĩa kũhana. Wa ndarigwo mũkũrũ egwĩka atĩa tondũ ta mĩeri ĩrĩ rĩu matingiumĩra bara kwaura. Koguo ti kwa bara ndĩrenda kũmathamia. Ndĩmarehe harĩa wĩteithie. Na kwa haiteithia ndĩrenda kũmarehe ndaigua kwĩna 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 wa mũtĩrĩ. Kwĩna wa mũtĩrĩ ũrarĩa andũ. Nguga atĩrĩrĩ, inyuĩ thiĩi na mbere. No mũno ũngĩkĩigua nĩ ekũngũrĩra nĩ ngwĩka atĩa? Ndingĩaga gũkemba. Ĩni, John nguga kĩnyuo kĩu wagũra nĩ kĩega na nĩndakena. Kĩuma mbeca cigana? Ngiri cigana? Kenda 13,000. 13,000? Nĩ ngũragia atĩrĩrĩ tondũ ndingĩhota gũgĩũka kũgũrĩra mũthuri na nĩ ũkũhĩtũkĩra ndũgũ rĩ. Ngũragia atĩrĩrĩ, ĩ nĩ ũkũnyua toti igĩrĩ cia kamino. Ndingĩtukania. Ĩmwe umaga igana. Ũrenda gũspend nake 200. Asante sana.